Thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Thank you so much nĩ ũndũ wa SMS, tũraciamũkĩra na wega na tũgaciamũkĩra na ngatho. Karatina, okay. Nĩ ndona ndũmĩrĩri ira, nĩ ndaiguire nĩ kũrahanire gũthũka thũka kũrĩa mwena wa Karatina. He andũ aingĩ, Engineer Tash nĩ gũtũgeithanĩria kũrĩa mwena wa Naivasha, nĩ twanyita ndũmĩrĩri yaku na andũ angĩ aingĩ aingĩ arĩa maratwandĩkĩra SMSs ciothe. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wacio o rĩngĩ. Namba itũ nĩ 20014. Thaa ici ũguo ndĩna gĩtĩo kĩnene na gĩkeno ngĩra members a baratha karibu kũranwo na kuonana. Asante, asante. Nĩ Jehova. Ĩni kuonana, kũranwo na kuonana nĩ Jehova. Na twambe tũgeithio nĩwe gĩkama. Nĩ ũhoro wa ma, twatigire ũmwe witũ arĩ na gacira atarĩ na thimũ, tũtikĩũĩ kana nĩ acokeirio. Egũtwĩra. Na tũkĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ cira nĩ wagĩteanĩirio mũthenya wa Friday na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. No korwo kwĩna heho, twĩna gĩtũmi gĩa gũkena nĩ tondũ o ta ũrĩa ngwĩraga Gatonye o mũthenya, ona kũngĩkorwo kwĩna haro bũrũri-inĩ, nĩ mũbango wa Ngai atĩ athondekire nĩguo tũkene na tũcanjamũke o kĩroko, na nĩkĩo akwerũhagĩria wega wake na agakwerũhĩria tha ciake o mũthenya. Ciĩragwo nĩ njerũ o kĩroko o kĩroko, na nĩkĩo tũkĩrĩ haha kũmũcokeria ngatho. Tũgagĩcoka tũgagĩgũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mweke wa gũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, ona thengia ya ira gũkorwo nĩ ndatũngana na mahiga bara ngĩkĩinũka na mĩaki bara, o wathiĩ bara ũgakora nĩ hĩndĩ mambĩrĩria rĩu gũgakarũrũka. Mĩtugo ĩyo nĩ ndagĩkorwo nayo mũthenya wa ira mũno, no nĩ ndĩragĩcokeria Ngai ngatho ndĩ haha na ndĩ thayũ na ndĩ mũgima kana ndĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Nyanjĩrĩrie na kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ ũmwe witũ tũkoragwo hamwe nake wĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Nĩ atigĩtwo nĩ brother yake ũgwĩtwo Obadia Kang'ethe kana Obadia Ngaruiya Kang'ethe, na mathiko magagĩkorwo mũthenya wa Friday kũrĩa gũgwĩtwo Magumu. No tũrĩ mũrata witũ o advertisaga hamwe na Kameme wĩtagwo Kahũra wa Golden Dreams, na nĩ atigĩtwo nĩ baba wao mũnini ũrĩa ũmũrerete, na baba wao mũnini ndakĩrĩ na ciana kana family, na nĩ aratigire bill nene mũno kũrĩa KU ya ciringi mirioni 3.5 kana 3.5 million. Na family ĩyo ya Kahũra nĩ ĩrahoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria, na nĩ mabangĩte harambĩ Friday ĩrĩa ĩngĩ mweri 26 kũrĩa gũgwĩtwo Rũirũ, na magakĩhoya andũ a wendi mwega mamaririkane na mahoya, na makĩria rĩtagwo ritho rĩa kĩririkano, na njĩra ya kũmaikia mbere kũmateithĩrĩria kũhũrana na mbiru ĩyo. Ndoka haha ndĩna kĩeha, mũndũ ũgwĩtwo Gatonye, nĩ tondũ wa ũrĩa kũrahanĩkire mwena wa Naikuru. Mwena wa Naikuru nĩ tũkoragwo na riboti na ripota witũ kana mwandĩki witũ wa mohoro ta Kameme ka rendio na Kameme TV etagwo Wanjeri wa Kariũki, na akoretwo Naikuru kwa ihinda ira, ti ihinda iraya mũno, no no ũkoretwo akĩribotera Kameme mwena ũcio, na nĩ mũruti wa wĩra woma, nĩwe ũkũheaga ndeto o ũrĩa ciakunũka. Ndigwĩciria gwĩ kĩndũ gĩkunũkaga Naikuru, ona andũ a Naikuru nĩ moĩ angĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ mĩtũkĩ nĩ Wanjeri, na gũtirĩ ũndũ ũnina ndagĩka cigana ũna, ona kaba eke ka live link o kanini, no agatigĩrĩra Naikuru nĩ ya feature thĩinĩ wa mohoro maitũ. No mũthenya wa ira Wanjeri arokĩrire ũrĩa gũkĩragwo na aragĩkĩra nguo cia gũthiĩ demo, tondũ nĩ kũragĩbangĩtwo kũrĩ na demo. Wanjeri rĩmwe nĩ akoragwo e camera woman wa mũndũ wa K24, nake camera woman wa K24 agakorwo nĩwe camera lady wa Wanjeri, koguo macenjanagia kamera, ũmwe reporter, ũcio ũngĩ e kamera-inĩ, na marutaga wĩra marĩ airĩtu erĩ thĩinĩ wa kambuni ya Media Max. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Wanjeri arakĩripotaga agĩteng'eranagia na maikoroboni yake mĩrũrũngano-inĩ, nĩ aragũthirwo rĩthathi o hakuhĩ ithatũ, na ngwĩciria nĩ ithatũ haha kĩero-inĩ, na aragwa, but nĩ tũracokeria Ngai ngatho e muoyo na nĩ arekirwo operation ĩrĩa yagĩrĩire, na ngetĩkia kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tũranyita riboti ĩrĩa yagĩrĩire. Ũmwe witũ ũgwĩtwo Wangũi wa Ndirango kuma rũhonge rwa mohoro, onokorwo tũkĩrĩ na ripota na kũu, nĩ egũkorwo akĩambata, na ngwĩciria nĩ mũkinyu mwena wa Naikuru nĩguo gwĩtigĩrĩra nĩ twamũkĩra riboti njega. No ngoria kĩũria gĩkĩ nĩ atĩ Wanjeri ararĩ na kagoti karĩa kandĩkĩtwo media press. Wanjeri ararĩ na microphone yandĩkĩtwo ceceni yake, koguo ti atĩ wĩ mũborithi ndũramenya ũrĩa nĩ mũndũ wa media. Na kĩũria kĩnene nĩ atĩ, are we under attack? Ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu tũrongoreirio kũringwo ĩnda andũ a media. Hihi nĩ kũriboti tũribotire makĩria ũrĩa andũ matara, ũrĩa rũhonge rwa borithi rũtarakĩenda tũriboti, kana ningĩ kwĩ ũndũ mũrendaga gwĩka mũngĩragirĩrĩirio nĩ Wanjeri ĩ akĩoya video kana kĩ? Nĩ wega kwĩyũria ciũria icio ciothe, tondũ ũngĩkinya hau rĩ, mũkenya wa kawaida arĩkoragwo akĩrwo ũrĩa kũhana atĩa na nũ ũrĩmwĩraga, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩna kĩeha, na nĩ rita rĩa mbere nĩ rita rĩa mbere mwaka ũyũ, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kwarĩ na mũrũrũngano ũrĩa wakĩrĩ wa ngarama ya ũtũũro, no kwagĩire na mũndũ wa mohoro waringĩirwo thĩinĩ wa ngari ya press, mũthigari agĩikia tear gas kũu thĩinĩ ĩkĩmũringa haha gũtũ-inĩ na ĩkĩmũringa na njĩra njũru mũno. Koguo nĩ ũhoro tũraiga the media is under attack, na angĩkorwo nĩ rũhonge rwa borithi rũratũhũra rĩ, tũkũgitĩrwo nũ? Na no tũrie thirikari ĩkorwo ĩkĩmũrĩka ũhoro ũcio na njĩra ndikandikĩru. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ andũ othe, be it the LSK ya mwena wa Naikuru, andũ a mohoro a Naikuru, honge ciothe inyitaga itemi maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere mwena wa Naikuru, nĩ marakondemire gĩko kĩu mũthenya wa ira. No tũrenda kuona thirikari ĩgĩtacũkia ikinya na mũborithi ũrĩa ũratacũkirie kana ũrĩa ũrathũkirie mũcinga ũcio kana rithathi ĩyo atacũkĩrio ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kĩwatho. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, Gatonya. Actually, ona kĩeha nĩ atĩ ona ndanorathwo nĩ mũborithi wĩ kũraya. Ngari ĩrarĩ o hau mita cigana ũna, koguo na kĩratha ti atĩ nĩ mistake kana ĩrarĩ It was so mbara deliberate arakorwo and crossfire-inĩ. intentional. It was very intentional. Yes, koguo anyway, kana nĩ maũndũ marenda gwĩkĩrwo nduma-inĩ, hihi media nĩ ĩragiria maũndũ mamwe magĩkĩka. Rĩu hau nĩho ũhoro ũrĩ. Yes, kĩtũgeithio nĩ mũheshimiwa maitho ma bũrũri. Thank you, bwana Gatonye, na twambe tucokerie Ngai ngatho tondu tũraria ũhoro wa andũ marathĩtwo na andũ angĩ makuĩte kuma hingo ĩrĩa twĩrĩgaine, no tũcokerie Ngai ngatho atĩ ithuothe andũ a baratha twĩ kuo ta twĩ muoyo. Cokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, na ta ũrĩa njugaga, mĩeke na mahinda iheanagwo nĩ Ngai, nĩwe ũtũheire mweke ũyũ na mahinda maya gũkorwo gũkũ, na ngũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩta tũke twarie maũndũ marĩa makĩgiĩ bũrũri ũyũ. Amũkĩra ngeithi kuma gwitũ Kiambu. Wĩthĩtio nĩ mũthuri ũrĩa ũtagaga gũtũgeithia gwĩtwo Richard Itho wa Mwai, ndiraga na maũndũ megiĩ mbaũ na maũndũ ta mau harĩa Kiambu Primary. Mwarimũ Jane nake nĩ akũgeithĩtie mũno, na ũkageithio nĩ mbarĩ ya Njugi kuma kũrĩa gũgwĩtwo Ikinũ na Joe wa sausage, na Joe aranjĩria rĩu ndarĩ na itherũ, next week nĩ akanengera sausage ngũrehere. Nĩngwenda ũkĩhoka nĩ ũkĩaria mĩario. No ti njũnyaga. Ĩhĩ, nĩ Joe wa sausage ũcio akoragwo Kiambu taũni. Ngwĩciria ngwenda kwĩhoka nĩ kwaria. Erie ciugo icio cia tuta tuta tuta. Ĩĩ, na mĩario ya mũgarũ ta thirikari tũtigakĩmũgeithie. Ĩĩ, na njuge ametenga njuge. Wa mbere nĩ ngwenda kũrehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kwĩ mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Kĩru. Kĩru nĩwe chairman wa golf club ya kũrĩa Kiambu, Nduberi, golf club ya Nduberi. Nĩ atigĩtwo nĩ brother yake ĩtagwo Peter Karuga wa Kuria. Peter Karuga wa Kuria, andũ arĩa tũrereirwo Kiambu na tũkarerwo Nduberi nĩ tũĩ Karuga, na Karuga wamwĩtaga Karuga ndua akũhũra ngome kana agũkunya kana agũteng'eria, gũtirĩ mũndũ tũĩ Karuga. Koguo Karuga nĩ atũtigĩte, na rũciũ kwĩna mitha kwao kũrĩa Nduberi, na coke akahurũkio mweri 28, nĩ Tuesday ya next week. Koguo bwana Kiru, chairman wa golf club ya Nduberi, igua mwĩyũmĩrĩirie mwĩna famĩlĩ yanyu. Njoke nyitanie na gĩkama na baratha yothe kũrehe ndũmĩrĩri ya macakaya kwĩ mũrata wakwa mũno gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe. Kamau wa Kang'ethe nĩ atigĩtwo nĩ brother yake ĩtagwo Badia Ngaruiya. Toguo mwerũ nĩ akahurũkio mũthenya wa Friday kũrĩa mwena wa Nyandarua, na andũ nĩ maratũngana ira na ũmũthĩ kwa arĩa moĩ gwa arata a Kamau gwake mũciĩ, nĩgetha gũkĩnyitanĩra na famĩlĩ ĩyo gũtigĩrĩra nĩ twaruta wĩra ũcio wa kũhurũkia Obadia Ngaruiya wa Kang'ethe. Njuge na ruo mũno atĩ Wanjeri ũcio mũragweta ũhoro wake nĩ mũndũ njũĩ na njĩra ya mwanya mũno, tondũ akũrĩire gwitũ Kiambu harĩa ũgĩthiĩ na Njegũ, na mamu wao akoragwo thoko ya Kangangi, nĩ mũtumia njũĩ. Koguo mũkĩaria ũhoro wa Wanjeri, reporter Naikuru, nĩ mũndũ njũĩ wega, na nĩ ũhoro andũ a Kiambu marakua na ũritũ mũingĩ mũno. Na njuge nĩ ũru mũno rĩrĩa tũkuona atĩ thigari na borithi nĩ iratũmĩrwo gwĩka maũndũ mena magigi. Nĩ tũronire o Naikuru o ĩyo kũu kũra ndiũĩ kana nĩ thigari cina thĩna kũrĩa Naikuru, tondũ ndĩronire o Naikuru ro ĩyo kanitha andũ mera njawa, andũ morĩire kanitha-inĩ tondũ nĩ kwahũrwo tear gas na kĩ, atĩ mũthigari nĩ kũingĩra kanitha thĩinĩ na arathũkie. Nĩ ũndũ wĩ kĩeha kĩnene mũno. Na Wanjeri nake nĩ ronire ararathirwo at very close range, ũkarigwo atĩrĩrĩ, ta borithi citũ. Na nĩ ngwenda nĩ ngwĩragia kĩũria kĩmwe, ngeyũria atĩrĩrĩ, Gatonye, hihi nĩ twanakorwo na thĩna na muoere wa borithi? Tũngĩcoka thutha twanaigua atĩrĩrĩ, hihi andũ arĩa me wathani-inĩ kana andũ arĩa makuhĩrĩirie honge cia borithi kana andũ arĩa matongoretie rũhonge rwa borithi, atĩ mahinda marĩa mũndũ mũna e wĩra-inĩ, hingo ĩyo nĩguo andũ ao moyagwo hatarĩ na ũhoro wa kũrora qualifications na ikĩro iria cibatiĩ cia gũkorwo mũndũ akĩoywo e mũthigari. Hihi hau nĩho twatereire ikinya, tondũ tũiguaga kuma oro gatene mũndũ nĩ athiaga akoya mwana wothe ũtarĩ wĩra kwao, tondũ nĩwe wĩ position-inĩ ya muoyani wa borithi kana nĩwe wathani-inĩ hĩngĩ, na magatwarwo. Hihi nĩ twatwaria andũ incompetent, matarĩ na ũmũndũ kana matathomete, kana andũ matarĩ na ũigĩrĩrĩki mwega wa gũtuĩka borithi? That is number one. Kana number two, curriculum ĩrĩa ĩthomithagia borithi ĩ, is it the right curriculum? Tondũ nĩ tuonaga rĩrĩ mĩrũrũngano mabũrũri mangĩ, na nĩ tuonaga ũrĩa borithi handũraga mĩrũrũngano mabũrũri mangĩ. Ĩ hihi nĩ mathomithagio na njĩra ĩrĩa yo ũhoro wĩgiĩ kũhandwo mĩrũrũngano na andũ hingo ĩrĩa kwagĩa na maũndũ megiĩ ũregani? Is our curriculum right ĩrĩa ĩthomithagia borithi, kana muoere wao harĩa moyagĩrwo ĩ nĩ moyetwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ? No ciũria ndĩreyũria. Anyway, reke ngwĩre kaũndũ karĩa niĩ njigwetaga ga kiumia kĩu gatonye. Mbara ciana ruo nyingĩ thaa ici, kwĩna mbara cia iria cikĩrĩ kuo na nĩ tũgũtarĩria ũhoro wacio, no aciari aitũ nĩ makoretwo makĩrũa ũhoro wa mĩgũnda mũno, ĩ maũndũ megiĩ mĩgũnda, na nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mũgũnda ũmwe in particular wĩ kũrĩa Kiambu. Ĩ, na warie na ihenya nĩgetha tũgeithio nĩ heshima. Ĩ, wĩtagwo wa Tatu City. Tatu City ĩ nĩ gũkoretwo na nditimũrano gatagatĩ ka gavana wa Kiambu na andũ megwĩtwo mũgũnda ũcio wa Tatu City, but the truth is nĩ ũndũ mũnini mũno wĩgiĩ mũgũnda-inĩ ũcio. Watho nĩ very clear, wĩtagwo wa physical planning na wĩgiĩ ũramati wa mĩgũnda, atĩ hingo ĩrĩa rĩothe kwĩ maũndũ merĩ thirikari ĩkaga nĩgetha yoe mĩgũnda ya andũ. One, nĩ hingo ĩrĩa developer enda gũthondeka a community kana enda agayania mũgũnda, gũ subdivide mũgũnda nĩgetha athondeke community, nĩ eragwo atĩrĩrĩ, no nginya arute gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mũgũnda ũcio anengere thirikari nĩ ũndũ wa gwaka maũndũ marĩa mabatiĩ megiĩ mũingĩ, ciĩtagwo public amenities. Na kũrĩa Tatu City twĩna ĩka 500. Kĩndũ kĩrĩa kĩronania ũhoro wakĩo nĩ rĩrĩ, mũgũnda ũrĩa wabatiĩ kũneanwo wa mũingĩ nĩ mũneane? Aca, ti mũneane. Na nĩkĩo gavana araiga atĩ, no ririkane gavana wa Kiambu nĩ akoretwo very consistent ũhoro wa mĩgũnda, nĩ kũriga kuma tũkĩambia ũhoro wa Thĩka, mũgũnda wa Del Monte. Rĩu ũhoro ũyũ wĩgiĩ mũgũnda ũyũ wa Tatu City, nĩ kũria arera andũ arĩa Tatu City marehire master plan ya mbere. Master plan nĩ mũbango wa ũrĩa mũgũnda ũcio ũkũgaywo, na marehe master plan ya mbere nĩ maigĩte atĩ ĩka 406 nĩ macigĩte kando cia public utility. Hingo ĩrĩa mara submitire master plan ya kerĩ ĩ nĩgetha mona he maũndũ megũcenjia, master plan ya kerĩ marokire mena atĩ nĩ ĩka 103. Gavana akĩũria atĩrĩrĩ, ĩka 303 ciathiĩ kũ master plan-inĩ ya kerĩ? Kĩu nĩkĩo maronania na mũthũngũ cierwo atĩrĩrĩ, mĩgũnda nĩ yaitirwo nginya thakame na nĩ yarĩ kĩndũ kĩarĩ na ruo, na mũgũnda wa mũingĩ tũtigũ compromise. Tondũ ndĩronire mandĩkĩte marũa iyo mweri 15 atĩ nĩo mateithagia andũ a Rũturo, nĩo mamaheaga irio, thukuru icio ithiũrũrũkĩirio nĩo mamaheaga irio, ta mokĩte gũkũ gũtũhera andũ aitũ irio. Mũtitũnengere kĩrĩa gĩ gitũ, kĩrĩa gĩkĩrĩ andũ a Kiambu meke atĩ. Na ũhoro wa mĩgũnda nĩ very emotive, na next week nĩ ngakũhe ũhoro wa mũgũnda ũrĩa tũratwaragia ũhoro waguo wĩ kũrĩa Kiambu town, ĩka 70 cia mũingĩ. Harĩa ngobu-inĩ? Ti ho hau. Okay. Nĩ njĩkĩte, nĩ njĩkĩte hĩndĩ na ũtuĩria njĩkĩte mũnene mũno, na mũgũnda ũcio ndũgũthiĩ twĩroreire. Na generation ĩno tũraria ũhoro wa occupy, tũrenda andũ mathonganĩre, andũ maiganĩre bũrũri ũyũ, tondũ nĩ witũ ithuothe. Aya, We will occupy. Gatonya, tũtanageithio nĩ wakĩrĩ rĩ, ira twahũrwo mũno rĩ, ndĩragereire njĩra ya Kĩrigiti, no ũmenye njĩra ĩrĩa rĩu ndakĩoya. Twakinya harĩa harĩa junction ya Ũnjei rĩ, tũrerwo Rũirũ nĩ gwathũka. Mũndũ ũrĩa tũrarĩ nake aranjĩra, "Ũka nguonie njĩra." Tũrathiĩ tũraingĩra njĩra ya Tatu City ĩho nĩ ya maramu, yumĩte njĩra ya Kĩrigiti ĩkaringa ĩgathiĩ njĩra ya kũndũ gũgwĩtwo ĩrĩa ĩthiaga Gĩthũngũri, ĩrĩa yumĩte Rũirũ ĩgĩthiĩ Gĩthũngũri. Na nĩ tũrathire na nĩ ũtukũ. Ndĩrona mũgũnda ũcio nĩ mũnene. Ndaigua nĩ ĩka ngiri Nĩ ĩka Ngiri ngiri 5. Ũyũ mũhecimiwa no ũgwĩkĩte atĩ akaiga nĩ 500. Nĩ ĩka 5,000, sorry. Nĩ ĩka ngiri Thĩinĩ wa 5. ĩka 5,000, thĩinĩ wa magana ĩka matano nĩ ngiri 10%. ithano rĩ, gatonye rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũgũnda wa thukuru cia mũingĩ, mũgũnda ũngĩakwo thibitarĩ, na mũgũnda ũngĩakwo borithi. Sure. Haya, wakiri, wĩ mwega rũcinĩ rũrũ? Na ũgĩũka gĩtengera bara waciona atĩa, tondũ nĩ kũrakanĩra? Reke njuge atĩrĩ, bwana Gatonye, gĩtengera maandamano ma Kũngĩtua kũrĩtwo rĩ, mambagi Nairobi nĩkuo number one. Namba Nairobi nĩkuo the grade one. No ira nĩ inyuĩ Thengera nĩ mũrahotanire. grade two. Rĩu ona nĩ tũringĩtwo nĩ maũndũ ma ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ na Gatonya. No reke tũcokerie Ngai ngatho ũguo aheshimiwa moiga, nĩ ũndũ wa gũtũkinyithia haha ũguo tũrĩ agima ũguo na tũrĩ agima a mĩĩrĩ. Nĩ o ũguo kugĩte tũkĩanjĩrĩria ti kaũndũ ga itherũ gũkorwo ũgĩkinya haha mbere ũgakinya wĩ healthy na ũgacoka gũgatuĩka nĩwe wakinya gũkũ, tondũ nĩ tũkiugaga o kaingĩ atĩ ti ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ arĩa ogĩ mũno. Nyambe ngeithie athuri a baratha nĩguo ndĩrerirwo ndĩmageithie. Nĩ mwageithia mũtumia wakwa kwanza o rĩngĩ nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ, mũtikagerie kũgwĩra hau atĩ nĩ mũgũtũmĩtwo na ngeithi mũkiuma mũciĩ. Ndinaciuga nĩ niĩ ndoiga cia. Twetĩkĩra. Twetĩkĩra mũnene. Na nĩcoke nĩ mũrageithirio mũno nĩ my wife's mother etagwo Margaret Muchai, akoragwo Naikuru. She is a retired civil servant. Aranjĩrire ndakinya gũkũ ngeithia athuri a baratha na ndĩmere makinyĩre o hau makinyĩire. Athuri a baratha nĩ angĩgithĩtie aya me haha atano. No ngwĩra mbara ũranyihia mũciĩ. No ngũmenya nĩ mũgũkĩra gacĩra kau na nĩ mwacoka mwarageithirio ira nĩ my friend kũruta wĩra gũkũ, akoragwo nĩ mwana biacara haha etagwo Wacira wa Gathare. Wacira wa Gathare akoragwo makona biacara na mwena wa Ngara, quite a number of apartments na properties hau. Nĩ my friend na nĩ athikagĩria baratha mũno, anjĩraga ambaga gũtiga wĩra ũrĩa ũngĩ ambe amĩthikĩrĩrie. Na andũ aingĩ mũno nĩ tugaga andũ arĩa tũgeithanagia gũkũ, tũngĩrehe andũ arĩa othe makoragwo matũmĩte na ngeithi, tũngĩtindaga tũkĩmũgeithia. Pole sana kũrĩ colleague witũ, no ngoragwo na ndĩ industry ĩno yanyu ya ũmemerekia, Catherine tu, Catherine Wanjeri, nĩ ndĩmũĩ mũno, of course nĩ ndĩbuataga taariba ciake, na nĩ kaũndũ koru mũno gũtuĩkĩte atĩ borithi no a target journalist. In fact, andũ arĩa borithi makoragwo moĩ mũno rĩrĩa mara deal na protesters nĩ journalist. Nĩ makoragwo makĩmenya these are journalists, ona akorwo no tũrĩ mahũra kana tũtirĩ mahũra, no nĩ tũramenya nĩ andĩki a mohoro aya. Akorwo nĩ tũkũbatara kũmahũra, tũkũmahũra tũkĩmenyaga nĩa. Ũngĩkona mũthigari agĩkinya kũruta mũciga akaratha mwandĩki wa mohoro, rĩu ũcio ona ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ within that kind of a profession, tondũ mũthigari nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ na intelligence nginya yake mwenye, na ũgĩ wa mũciarĩre na ũgĩ wa wĩra. Nĩ maũndũ magĩrĩirwo makorwo marĩ moru mũno, no nĩ tũgũkĩ discuss maũndũ mau. Niĩ no niĩ itakoragwo nyumĩte Kiambu, njamba gũka ngathikĩrĩria ciaca cia Kiambu haha baratha-inĩ. Ona Gĩkama nĩ wa Murang'a. No Gĩkama nĩ ahanaga ta akoragwo oĩ mũno Kiambu. Nĩ gũkoma ngoma. Gĩkoma Kiambu. Akomaga Kiambu. Ngomaga gwa Koimbũri. Ĩni rĩu nĩ agĩkorwo oĩ mũno ũhoro wa ciaca icio. Niĩ nyumĩte mwena wa Maathai, no gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Othaya, mwena wa Nyĩrĩ, na no mũhaka ngagweta gwitũ nĩ Munyange, gĩcagi kĩa Munyange harĩa kĩanda biũ biũ rũĩ-inĩ rwa Gura. Thank you mũno. Na nĩ wega kuga Nyĩrĩ nĩ ĩratũtongoreirie rũhonge rwa borithi na rwa mbirarũ. Thank you, thank you. Oh, of course, ona rĩu nĩ Aya, reke tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Mũtonya. Tũtanathiĩ kwĩ Mheshimiwa Mũtonya, no gũkũririkania ndĩrakũririkania atĩ Showmax nĩ mwago wa mũndũ wothe wa family, gũtirĩ mũndũ ũtarũmbũĩtio. Hena gĩbindi gĩtagwo Gigi, gĩkĩ nĩkĩo kĩroneka thĩinĩ wa Showmax, yũkaga mũthenya wa Jumatatũ. Na Gigi nĩ rũgano rwa airĩtu ana arĩa nĩ airĩtu tũngiuga makoragwo me barabara-inĩ cia itũra rĩtagwo Jericho, maikaraga ũtũro wa wĩkinaĩ nĩgetha mahote kũhingia mabataro mao. Na show ĩno ĩna maũndũ maingĩ mũno. Wambia kwĩrorera ĩno ĩretwo Gigi nĩ ũkũmenya utalijua, nĩ ũkũmenya Gigi ĩyo rĩu nĩguo kũratuĩka. Haya, ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ĩtagwo RWK Investment Limited. Aya nĩo maragũtwara Kanani, tondũ nĩ marakũrehera Canaan Land Phase 4 nĩ kũrĩa mwena wa Malaa. Raila nĩ aremirwo nĩ gũgũtwara, rĩu aya nĩ magũgũtwara. Na Malaa no ndagĩka 45 kuma Nairobi CBD, buroti cia 50 by 100 ũkenderio ciringi 550,000, na no wambe ũrĩhe ciringi 100,000. Weka ũguo no wambĩrĩrie gwaka. Gũkũ nĩ kũndũ kwega ũngĩaka mũciĩ, na nĩ kũndũ kwĩna maũndũ maingĩ ma ũthii wa na mbere. Nĩ ngũka ngũtarĩrie maũndũ maingĩ. Namba ya thimũ ya kambuni ĩno ĩtagwo RWK nĩ 0769 390 606, 07 69 390 606, warie na kambuni ĩno ya RWK Investment. Mheshimiwa Mũtonya. Yes. Mbere ndakena na gũkuona. Thank you mũno. Wakerĩ ndakena nĩ kũigua anga cira nĩ toragire njĩra. Nĩguo. No nĩ gũgĩtũtarĩria tũgeithie. Thank you mũno Gatonye. Mbere nene nyambe njoe kanya gaka ngeithie baratha na mũbaratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria rĩ. Njĩtagwo Mũtonya wa Njenga kũrĩa gwitũ itũra rĩa City of Angels, Nderi, mwena wa Sigũ na Kikuyu. Nĩ kwega na andũ me thayũ. Wiki yakwa Gatonye nĩ yakorwo ĩ njega, tondũ Ngai nĩ anyonekanĩire, mahoya manyu na wĩrutĩri wanyu na ingĩ mũno arĩa maratũtindĩkagĩra maũndũ kũrĩa mwena wa Kiambu igoti-inĩ. Mahoya macio nĩ maratuĩkire ma gũkinyanĩra, tondũ mũthenya wa Friday nĩ ndathire kũrĩa igoti-inĩ na ngĩrũgama mbaũ-inĩ na ngĩrũgamĩrĩrwo nĩ wakiri aingĩ mũno matongoretio nĩ mũrata wakwa haha ũgwĩtwo Wahome Thuku, na wakiri Mbũrũ Gĩtiha, na wakiri Gathirũngũ, wakiri Robert Gĩthirĩ, Anthony Macharia. Wana wakiri acio othe? Ndirĩ ndĩrarĩha. Ndarĩhĩte. Rĩu we wĩ mũrata, no mũhaka tũikare tũgĩkaga atĩ tũkũnyua cai ũthiri ũcio twĩrĩhe twĩthiranĩrie. Ngatho nyingĩ mũno kũrĩ mawakiri acio othe na rũhonge rwa LSK. Mũndũ ũgwĩtwo Wahome Thuku nĩ njũĩ nĩ ũgũnginyĩria ngatho icio kũrĩ chairperson wa LSK, Madam Faith Odhiambo, nĩ tondũ wa wĩrutĩri mũnene thĩinĩ wa cira ũcio. Nĩ ndathire igoti-inĩ, Gatonyo, toguo ngũgwetete, na magistrate agĩteanĩria cira ũcio tondũ gũtirĩ charge sheet yarehirwo. Thengia ha gũkorwo twagĩrirwo nyũmba ũtukũ mũthenya wa Friday, ndamenyire kamata kamata no ndaiguaga tene kamata kamata ya Friday mũkarekererio Wamĩonire ĩmwe kwa mandi. ĩmwe? Rĩu niĩ ndamĩonire haha kwa haha, gĩtwarwo kũrĩa mwena wa Mũthaiga police station, tũgĩikara kũu thikũ 3 na tũkiumĩra igoti-inĩ, na jaji no njuge nĩ ararĩ lenient mũno na ithuĩ, tondũ kesi ĩno nĩ ma ndĩarĩ na magũrũ na gũtirĩ mũndũ ũtakĩũĩ, especially andũ a kũrĩa gwitũ mwena wa Kikuyu nĩ moĩ kũrĩa twatindĩte, tondũ twatindĩte mũcemanio wa mũingĩ warĩ na makĩria ma andũ 400 harĩa twarĩ. Na koguo njokerie andũ arĩa othe matũnyitĩrĩire ngatho na baratha mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri mũnene. Gatonye, kwanja tawe nĩwe wagĩũkire nginya na mũtumia na mwana. Ayo ndirikanagĩrwo gũkũ gũcokeria No, no, ngatho kuga tondũ yarĩ ngo. Yarĩ ngo. Mheshimiwa Ikonyo okire ena haraka nyingĩ mũno tondũ no etigagĩra, nĩonaga hau ũguo aingĩra ahota kũhingĩrĩrio na hau ũguo. Koguo ndĩmũcokerie ngatho ciakwa nyingĩ mũno. Mũndũ gwĩtwo Gĩkama Mwaũra, njũĩ thimũ nyingĩ mũno ũkĩnjarĩrĩria kuma mũciĩ, andũ arĩa othe manjũĩ, na wakiri wa Home nĩ tondũ wa nginya gũkĩndũgamĩrĩra mũthenya wa Friday, na cira ũcio nĩ watuĩkire wa gũteanĩrio. Mahoya makwa marĩ kũrĩ mũrata wakwa Surveyor Kĩgathĩ wa Kĩonywe. Nĩ kũririkana onake acokire akĩoywo. In fact, twaririe tarĩ itherũ gũkũ tũkĩmwĩra ekĩre jacket ao tondũ nĩ wanasiasa a kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ maratuĩka targeted. Mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 7 cia mũthenya agĩrirwo obici-inĩ yake, agĩteng'erio mũno kũrĩa Kiambu police station na akĩrwo kũu ndakuma nginya akinyio igoti-inĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, na nĩ agĩthire na agĩkinyio igoti-inĩ na akiuma na cash bail ya ciringi 100,000. Mahoya makwa marĩ kũrĩ we tondũ nĩ njũĩ wĩira wa ma nĩ atĩ ndahutanĩtio na ũhoro ũcio. Na mũrata wakwa ũngĩ ũgwĩtwo Naftali Jama Gatuota, ũyũ arĩ mũhũranĩri gĩtĩ wa gĩtĩ kĩa wodi ya Kikuyu, nĩwe warĩ namba 2. In fact, andũ arĩa moĩ rũgano rwa Jama wa Gatuota nĩ moĩ nĩwe nginya wahotete nomination cia UDA gũgĩkwo ũrĩa gwagĩkirwo. Na rĩu onake akĩrĩ igoti-inĩ no maracira, na nĩ ndĩrakĩmahoera Ngai atĩ nĩ makuonekanĩrwo na nĩ magũgĩtuĩka a kũrekererio nĩgetha magĩthiĩ na mbere na kũruta mawĩra mao ma o mũthenya. He kaũndũ kagwetwo kega mũno nĩ mheshimiwa Na Ikonyo. Ngona kawa nĩ na ndagĩka ciaku cia introduction. Ona nĩ ndarĩkia, ngwendaga kũingĩra ũhoro ũrĩa mheshimiwa Ikonya agweta kana ihenya ka ũhoro wĩgiĩ Gwetha na ihenya nĩgetha tũingĩre ndeto ya mũrũrũngano ndĩrĩa twambĩrĩirio nĩ wakiri. Yes. Yes. Issue ya Tatu City nĩ ũhoro wanjĩtie tene mũno. In fact, kuma mwaka wa 2013 mũthũngũ ũyũ akoretwo ũyũ CEO. In fact, ona tiwe mwene mũgũnda ũcio, we akoragwo tarĩ mũramati, nĩwe CEO wa Tatu City. Na Tatu City initially yarĩ ya ĩka 15,000, no iria mendaga kũ develop ciarĩ 5,000. So icio nĩcio ma-approve-irwo, nĩcio merĩtwo marute mũgũnda ũyũ, na nĩ matũgĩire mũno. Nĩ ngũririkana nginya gavana wa mbere, William Kabogo, angĩũka no akwĩre ũrĩa magianire na mũthũngũ ũyũ, na ũrĩa mũthũngũ ũcio acokire agĩkungia wara mũingĩ na kũmũhũra na haro cia gĩsiasa na njĩra ya kũrĩha ambunge na andũ angĩ arĩa ateti a kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Kiambu nĩgetha matigĩrĩre atĩ andũ a Kiambu matinanengerwo mũgũnda ũcio wao. Na koguo nĩ kaũndũ nĩ ndĩrakena mũno. In fact, nĩ ndirikana mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Matangi ehĩtithio, nĩ ndaugire finally mũthũngũ ũyũ nĩ akũmeet mũndũ ũkũhota kũmũmatch, tondũ nĩ mũndũ ũtendete ungumania na nĩ mũndũ ũkũhota gũtindĩkana na maũndũ maya ma mĩgũnda o ta ũrĩa aratindĩkanĩte na maũndũ ma Del Monte. Na nĩ njũĩ mũico wa ũhoro Andũ a Kiambu nĩ makuona kĩhoto kĩao. Thaa ici Tatu City, cukuru iria ciĩkuo, in fact icio aigaga ateithagia cukuru ũrĩa wĩ kũu thĩinĩ wa Tatu City nĩ cukuru wa Nova Premier International, Nova Girls na Nova Boys. Na Na cukuru Crawford. ũngĩ, na cukuru ũngĩ wĩtagwo Crawford. Rĩu macio nĩ macukuru international, macukuru mararĩhwo makĩria ma mirioni 1 ma school fees o mwaka o mwaka. Koguo macio ti macukuru ũngĩhota kuga atĩ maya atĩ tondũ nĩ makĩtwo gũkũ atĩ ici nĩ public amenities. Public amenities nĩ macukuru ma mũingĩ, macukuru atĩ mũndũ ũrĩa wĩ kũu mũhati, mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo wĩra wa kũrugagĩra, wa kũrugĩra andũ kũu, mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo wĩra wa gũthambĩria na kũhũrĩra andũ nguo, nĩ akũhota gũtwara andũ thĩinĩ wa cukuru icio. Na koguo nĩ kaũndũ tũrahoera thirikari ya Kiambu ĩhote gũthiĩ na mbere na gũthingata nĩgetha Sawa. kĩhoto kĩa andũ a Kiambu kĩonekane. Aya, ke twambĩrĩrie na mĩrũrũngano. Toguo twaiga nĩ kũrakĩrĩ na mĩrũrũngano kũndũ gũtiganĩte. Unfortunately no kũracokire gũthiĩ na mbere na kaũndũ ka hathara ya ikuũ. Ngaigua andũ matanyihĩrie na nĩ marahũrirwo rithathi rĩrĩa maragĩkua kũndũ gũtiganĩte. Kũmwe kũrathanirwo nĩ kũrĩa Gĩtengera, na kũndũ kũngĩ kwĩingĩ. Namba ya ikuũ ĩgakĩongerereka, hathara nayo no ĩrakĩonekanire. Ahũri a biacara aingĩ matinakĩruta wĩra, ngari cia ũkui wa mũingĩ itiragĩthiaga nĩ ũndũ wa gũgĩtigĩra. Nginya ngaigua kũndũ kũmwe nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kũborwo, ahũri a biacara nĩ marokĩte makandĩka ta business community, ona angĩ magakiumĩra na mĩũthĩ nĩgetha makĩgitĩre. Mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩrahorerete kahinda ga ciumia 2. Especially andũ nĩ meciragia mĩrũrũngano yahota gũthira hĩndĩ ĩrĩa president onekanire nĩ ambĩtie kuoya makinya maigana ũna. Mbere nĩ akĩheririe finance bill, agagĩcoka ararũmĩrĩria na kũbunja cabinet yake, maũndũ maingĩ marĩa magĩkoretwo makĩgwetwo. No anga marakara ma mũingĩ matirĩ marathira. Ona gũgĩtariĩ ũguo, gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa ndĩrenda twambĩrĩrie nakĩo. Wakiri, mathũgũta kana mĩrũrũngano nĩ yakĩ? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa president aroneka kaĩ araigua kana e mũtaratara-inĩ wa gwĩka maũndũ marĩa andũ morotete. Twambĩrĩrie na finance bill, rĩu nginya cabinet nĩ abunjĩte, ona no tũkiuge nginya mũnene wa borithi nĩ agĩthiĩte. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, end game rĩ, kana kĩrĩkĩrĩro kĩa ũhoro rĩ, tondũ nĩ ndĩraigua andũ makiuga Ruto must go rĩ. Nĩho kwĩra atĩrĩ, bwana Gatonyi, Yes. na nĩ ndakena mũno nĩ kuona Mũtonya haha. Nĩ twamũrũirĩra nginya akĩrekio. Wanjũria kĩũria kĩu na niĩ ndirĩ Gen Z. No twambe tũheo riboti nĩ Tũrĩ Stacy. meta gũkũ tũke tũmorĩrie gũkũ ũguo. No reke njugie atĩrĩrĩ, bwana Gatonye, ũngĩũria mũndũ wothe ũrĩ mũrũrũngano-inĩ kana mũndũ ũra support kana mũndũ ũrũrũnganaga kahinda-inĩ gaka, arakwĩra atĩrĩrĩ, kĩũria wamũria kĩũria kĩu, tondũ nĩ kĩũrangĩtio, arakwĩra the end goal nĩyo auga mũico, "Ruto must go." I mean, ĩyo nĩyo slogan, na kũrĩ mũndũ watwĩrire tũtikamĩkue ta slogan tu, tuone nĩ kĩndũ gĩkũ. In fact, ndĩroria andũ atĩrĩrĩ, "Ruto must go," no mũrakĩenda agũrĩ? I mean, is it now or next week, kana mũrenda athiĩ rĩ 2027? Akanjĩra ĩhĩ nĩ rĩu. So rĩ, that is the ĩyo nĩyo the final goal ĩrĩa ĩkĩrĩ meciria-inĩ marĩa marauma kũrũrũngana. No rĩrĩ, wamoria rĩ, in between rĩu on a serious note rĩ, nĩ marakiuga atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ president arekire, ara dissolve cabinet, nĩ harĩ maũndũ aragũagũire, no nĩ gũkĩrĩ maũndũ mangĩ marĩa maumĩrĩte in the course of that, marĩa maratũma andũ maumĩre makauga atĩ tũraumĩra rĩrĩ kũbinga ũragani, andũ gũtuĩka abducted, maũndũ ma andũ kũnyitwo na kũhingĩrwo na gũtwarwo toguo Mũtonya atwarirwo hatarĩ ona cira ũrĩ na kĩene kana ona ũrĩ na matũ kana na maitho. Rĩu andũ marauga atĩrĩ mau matukũ mau nĩmo maratũma andũ maumĩre na makarũrũngana. But na nĩ pointĩte ũguo kahinda kangĩ, ũngĩrora mũrũrũngano ũrĩa warĩ wa mbere biũ biũ, ũrĩa rĩu wetagwo the real Gen Z, arĩa moimĩrire na magĩcoka makĩinũka, na tũkĩambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, rĩu arĩa angĩ maroimĩra gũka gũcina nduka cia andũ na gũcina kĩrĩa, tondũ ona nduka icio andũ maracina nĩ cia Gen Z. Ũngĩrora nduka iria nyingĩ cirahũrwo na gũkũ Nairobi rĩ, nĩ cia andũ anini, andũ o acio group ĩyo ya young people. Koguo angĩkorwo we wĩ mũndũ mũnini na nĩwoka wacina nduka ya nguo yakwa rĩ, na niĩ nani ndĩ mũndũ o mũnini rĩ, koguo what are you saying? Rĩu nĩ hakinyĩte handũ tũkona atĩrĩrĩ, mũrũrũngano ĩyo rĩ, nĩ ĩtigĩte gũtuĩka na target ĩrĩa yarĩ ya mbere, tondũ ta rĩu ta gwitũ gĩtengera mũrũrũngano wa mbere, niĩ ona wangorire barabara, nĩ imagine ngĩhĩtũkwo nĩ andũ 3000 na ngari yakwa, mathiũrũrũkĩirie ngari mamĩgũthagũthage ũguo, manjĩre, "We mzee." Rĩu niĩ nĩ njĩtirwo mzee. Manjĩre, "We mzee, oca hii ngari yako." Ciana cikĩhĩtũka very nĩ makamĩandĩka a lot of things kũu, ona imwe ndathire gũtharia citigakinye mũciĩ ũguo cithomagwo. Kana na ngĩthambia ngari ũguo ndakĩrirwo, na ciana icio ciothe ikĩhĩtũka na igĩthiĩ kũrĩa ciathiaga. Rĩu Gatonye, tũkinyĩte handũ atĩ ndũngiumĩra na ngari yaku bara. Nĩ ũndũ wa ngũĩ ĩrĩa ĩrakorwo kũ rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano, na ũguo kugĩte nĩ harakinyĩte handũ ĩkahorera. But now no mũhaka tũkinye twĩcirie atĩ the next step, tondũ rĩrĩ bũrũri ũyũ twĩna bũrũri tũtangĩrekia. Tũtingĩthiĩ ningĩ tũkiuge atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda Ruto must go. Supposing he goes, na nĩguo ndĩroragia andũ atĩrĩrĩ ira, supposing Ruto resigns ũmũthĩ, nĩwe angĩ resign, bũrũri no ũ fall into an anarchy. Mwetereire ũkorwo wa resign na rĩu wagĩrĩre ũresign na ũthi na bũrũri ũthire. Those are the things now we must think about. Tũkorwo tũgĩciria atĩrĩrĩ, ona tũkĩendaga thirikari ĩrĩa ĩrĩho yume na ĩthiĩ na ĩcenjie, na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa makoragwo makĩenda thirikari ĩcenjie rĩ, what next? President angĩresign, bũrũri ũngĩthiĩ into anarchy nĩkĩ, na already gatiba nĩ ĩtarĩirie president angĩkĩresign? First, let's get it this way. President Ruto mũthĩ angĩresigna, deputy wake nĩwe ũngĩoya, na katiba yugĩte oe for the remaining Period. term period. Koguo mĩaka ĩngĩ 3. Andũ nĩ marakiuga atĩrĩrĩ, tũtirenda president, tũrenda erĩ, deputy president and deputy na the cabinet. Ona tondũ tũtirĩ na cabinet, cabinet nĩ ĩtigĩtwo andũ atatũ tu. Tũrenda othe mathiĩ na thirikari yothe. In such a situation rĩ, nĩ speaker wa bunge ũngĩoya for 90 days, okay? He said 90, 60 days etie twĩtie another presidential election, presidential election ĩtarĩ na elections cia MPs. No MPs, no bunge ĩbunjirwo, na tũtirĩ na system ya kũmĩbunja. So the point tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, ona tiga the legal process ya harĩa tũngĩthiĩ, ũngĩrora ngurubu ĩno rĩu ĩno tũkoretwo tũkiuga atĩ it is leaderless, it is tribeless, it is nĩ hakinyĩte handũ andũ makambia gwĩciria atĩrĩrĩ, ona kũngĩgĩa na president ũngĩ, kaũndũ kau ka kwenda maandamano na kwenda gũthũkia, meciria ma andũ, mũndũ wendete gũthũkia gatonye nĩ mũthũkia throughout. Ona to mũhaka akorwo na reason ya kuga Ruto must go is the reason. No hakinye handũ na twana na mabũrũri mathiĩte ũguo, gwatuĩka atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũkwendaga oime nĩ oima na athiĩ na athiĩ biũ, na bũrũri ũkadegenerate, ũgathiĩ ũthũkĩte biũ na ũthirĩte. Ndirauga ũguo nĩguo kũrĩthiĩ, but that is a step twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩwatch mũno about, kuga atĩrĩrĩ, goal ĩrĩa tũrenda rĩ, tũngĩ achieve ĩyo rĩ, what step ĩno next ya gũtũma bũrũri ndũkaharagane ĩngĩkorwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Tondũ no tũkinye step ĩyo na bũrũri ũthiĩte ũthũke ũthiĩ- makĩria. ũthiĩte Haya, reke tũtithie hanini nĩgetha njoke wega. Mwarĩki wa wonjoria. Aigithia kuma nja ya bũrũri maragũrire shares 56.5 mirioni cia bengi ya KCB kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ. Ũũ nĩ thutha wa ũhoro atĩ thogora wa shares icio nĩ ũrongerereka na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa thoko ya wendia na ũgũri wa shares ya Nairobi Securities Exchange. Gũkinyĩria mũthia wa mweri mũhĩtũku wa gatandatũ, aigithia kuma nja ya bũrũri mararĩ na shares 348.85 mirioni kuma shares 292.35 mirioni ihinda ta rĩu mwaka mũhĩtũku, kuonania marongereire shares icio na gĩcunjĩ kĩa 10%. Nginyanagia na rĩu, aigithia kuma nja ya bũrũri marĩ na gĩcunjĩ kĩa 10.86% gĩa shares ciothe cia bengi ĩyo ya KCB. Bodi ya rũhonge rwa gũkombanĩra mbeca cia kĩwonjoria, nĩyo Kenya Development Corporation, nĩ yehereirie akombi gĩcunjĩ kĩa 86% kĩa ngombo iria moete. Ũũ nĩ kũringana na mũnyabari wa mathabu ma gĩthirikari, nĩwe Auditor General. Riboti ĩno yonanĩtie atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũremetwo nĩ gũkinyĩra ngombo cia ciringi 33.44 birioni harĩ ciringi 39.06 birioni iria rũheanĩte, kuonania atĩ nĩ maremetwo nĩ gũkinyĩra gĩcunjĩ kĩa 86% kĩa ngombo icio. Riboti ĩyo ningĩ ĩkonania thĩna mũnene ũkoretwo arĩ thieya wa ũrĩhi wa ngombo, oro ũndũ ũmwe na kũmwe arĩa makombeirwo mbeca magakorwo makĩremwo nĩ gũcirĩha. Kweheria mathirĩ ma gĩkĩro gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũremetwo nĩ wĩra wa ũkombanĩri wa mbeca, amu rũtirahota gũkinyĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa ngombo iria rwaheana. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku. Citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayũ ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Haya, o rĩngĩ ũririkane mwago wa Showmax nĩ mwago wa mũndũ wothe. Mũthenya wa Monday ndakwĩra he gĩbindi gĩkĩ gĩtagwo GG Tuesday. Nĩ gũkoragwo na andũ, real life stories kana ng'ano cia andũ arĩa makoragwo maũndũ mao marĩ mega. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩrora mũndũ ũcio arĩ wĩra, maũndũ make nĩ maikarĩte wega, no nĩ akinyire handũ agĩchoma kana agĩthũkia maũndũ. Mũthenya wa mũthĩ maũndũ magĩthongomana. Kwĩna ng'ano ta icio, na nĩ ng'ano cia bata mũno nĩgetha ũmenye mũndũ ũcio nĩ hatereire ikinya. Andũ tayo no makwĩre kaũndũ kangĩ gũthomithia ĩ, tondũ mũndũ nĩegũkwĩra niĩ ndarĩ wĩra, ndarĩ na kĩ, maũndũ mathũkĩire hana, angĩ ũgakĩigua no okorwo nĩ tũgacohi gagĩkĩrire, ona angĩ nĩ megũkwĩra niĩ kairĩtu gothe kega gakĩrĩ gakwa, tũirĩtu tũgĩndĩa tũgĩcoka tũkĩnjĩta ta gathuri karĩa etagwo Gachari wa Rwaka heri kiugo etirwo hĩndĩ ĩrĩa aikagio na nja. Maũndũ macio mothe nĩ ũgũkorwo ũkĩmona mũthenya wa Tuesday. Oho kambuni ĩno ĩtagwo RWK Investment Limited nĩo marakũrehera mũgũnda wĩtagwo Canaan Land Phase 4 kũrĩa mwena wa Malaa, ndagĩka 45 kuma Nairobi CBD, broti cia 50 by 100, ũkenderio na thogora mwega ciringi 550,000. Ũrerwo no wambe ũrĩhe ciringi 100,000, na warĩha ciringi 100,000 we no wambĩrĩrie mwako waku. Gũkũ nĩ kũndũ kwega ũngĩaka mũciĩ, nĩ kũndũ mairigĩte, kwĩna beacons, kwĩ maĩ, gwĩ thitima na ready title deeds. Wabici ciao nĩ Ruiru Town, nyũmba ĩtagwo Bushgate Tower, ngoroba ya kana, room number 11, kũrigania na petrol station ya Ora. Na ũhoro makĩria, namba ya thimũ nĩ 0769 390606. Tũgũtithia aheshimiwa thĩinĩ wa baratha, tũtithie twambe tũthiĩ mohoro-inĩ, na tũgũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa 3. Thutha wa mohoro ma thaa 3 tũgĩcokererie nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto ici cia baratha o thutha wa ndagĩka Tũtingĩiga kaũndũ ka ndagĩka ĩmwe Aca, kamũira aca, aca. mohoro. Kidogo.